Wangeci wa Kariuki riu nionanitie kugegio gwake ni uria wari muthuri wa Betty Bayo, Pastor Kanyari, kana na ritwa ringi uria akiitaga Prophet Kanyari. Wangeci wa Kariuki akiuga ati niarakorirwo agikena muno na oho gutigo agegete thutha wa kwirorera Pastor Kanyari TV-ini, channel-ini ya Shifu TV, kuria Wangeci wa Kariuki arauga ati Pastor Kanyari aramutigire aking'auka na mitheko, na ũũ nĩ thutha wake gũkorwo akĩmwĩrorera TV-ini, channel-ini ĩno ya Shifu TV, kuria Pastor Kanyari akoragwo akĩruta testimonies na oho gũkorwo agĩcangithia mbeca na mũhothi cia kanitha yake live TV a service. Na niho Wangeci wa Kariuki arauga ati mũndũ angĩmboeka ona ndabataraga gũkorwo agĩtindana na gwetha maũndũ mangĩ, Pastor Kanyari nĩ aiganĩte gũkorwo agĩgũcanjamũra kũgerera show ĩno yake ya Shifu TV. Wangeci akiuga ati hwaĩ wa ira Pastor Kanyari nĩarakorirwo akĩmarutĩra a very funny testimony ati ũrĩa akorirwo akĩnengera mũtumia ũmwe ciringi 100, na thutha ũcio with just that 100 bob mũtumia ũcio akĩhota kũhingũra nduka ya wholesale, ũndũ ũrĩa Wangeci wa Kariuki arauga ati left them in laughter, kuona ati it is not actually realistic ukorwo mutumia akihingura nduka ya wholesale na ciringi 100, as Pastor Kanyari was saying. And therefore Wangeci wa Kariuki took to our social media pages na gukorwo agicare ndeto ici na mafans ake, kuria onao mareyumĩririe gukorwo makiuga onao ni makenio muno ni Pastor Kanyari, ona nginya a Muigai wa Njoroge and other fellow celebrities onao maraumĩra gukenanĩra na Wangeci wa Kariuki ni ndeto ici cia Pastor Kanyari. Na Wangeci wa Kariuki shared this akiuga, ukimboeka na unataka kucheka tafuta Shifu TV, we Kanyari is just special. Ati kuna mama alipea 100 akafungua wholesale with so many laughing emojis. Muigai wa Njoroge akiuga hahaha akenetio muno ni ndeto ici Wangeci wa Kariuki aramaheaga hwaĩ wa ira. Onake Kinyanya akiuga ati andũ nĩ a Ngai, onao ihĩĩ cia Wadahuhu ati Pastor ni murata. Regina Wairimu akiuga ati amebakisha mtu mmoja wa 300 akiandereria testimony cia Pastor Kanyari. Nake Kinyati Jimmy akiuga ati alisema amebakisha watu 3 wa 300 ndio awatumie 7k. Nikatuma kumaliza 2 minutes nikaona hajatuma nikafanya reversal. Mimi sitakangi mchezo na bet. Onake Steve Kabingwa akiuga last year alifanya hivyo tu tukarukisha mwaka saa 7 na 17. Wow. Anita Njeo nake akiuga mimi nilituma nikaona ninachezwa nika reverse, akasema kuna watu wanachezea madhabahu. Na Wangeci wa Kariuki ararikiriria na kumera o ringi ati mundu angĩmboeka erorere tu Shifu TV Pastor Kanyari nekuma ho mundu mucanjamũku muno, just like she was last night. Arareire mundu mukenu muno ni mĩario ĩno ya Pastor Kanyari na testimonies ciake. Na ndũgakĩriganĩrwo gũsubscribe for the latest and trending Kikuyu celebrity news. Never miss an update. Subscribe now.